Matuko nĩ ngũrĩrĩri na gĩthurano kĩnene gĩtigetie thikũ nini gĩtabanio na wateti no mathiĩte na mbere na kũria mũingĩ ũkeyumĩria na ũingĩ nĩguo ũmathure. Ngwatanĩro ya NASA ũmũthĩ nĩ yambire hema kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kũrĩa kĩama kĩa Jubilee gĩkoragwo na arũmĩrĩri arĩa aingĩ. Hĩndĩ ya mũcemanio ũyũ, mwandĩki mũnene wa kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka Ezra Shiroba nĩokereirwo kumana na rĩanĩrĩra rĩake rĩa atĩ kamĩtĩ ĩno ndĩkanĩrĩra maumĩrĩra ma kura cia mũtongoria wa bũrũri harĩ o gĩcigo kĩa ũmbunge ta ũrĩa arĩ mũtugo, na handũ-inĩ hake magacitara ciothe hamwe na thutha ũcio cianĩrĩrwo hamwe ceceni-inĩ nene ya ũtari wa kura ĩrĩa ĩgakorwo Bomas. Kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka ĩna thikũ mũgwanja kũringana na gatiba kwanĩrĩra maumĩrĩra macio ma kura cia mũtongoria wa bũrũri. We want to tell Mr. Chiloba, Kenyans will not forgive you if you try to rig these elections. Mr. Chebukati must come out clearly and tell Kenyans, is the tallying of presidential elections going to be done at the constituency or at the national level? Oho mĩario ĩgiĩ mũtongoria wa bũrũri kũgomera ndereti ya bũrũri ndĩgũthiraga yatĩra kũrĩa Raila Odinga augire atĩ Uhuru nĩetigĩrire kũng'ethanĩra tondũ ndarĩ na ũndũ wa kwĩra mũingĩ wa bũrũri. Maneno muhimu ambaye inakabili taifa la Kenya kama vile ufanyika kule nchi ya Amerika au zingine ya bara ya Ulaya inaita presidential debate, lakini rais aliogopa. Ni wazi kwamba washindi ni NASA na presidential candidate wake Raila Amolo Odinga. Ningĩ ngwatanĩro ĩno no ĩthiĩte na mbere na kwĩrĩra Akenya atĩ mathomo ma thekondarĩ magakorwo matarĩ marĩhi wona maiyũkia wathani. Tukishika mizujao kuanzia mwezi wa Septemba, watoto wote kuanzia nursery hadi form 4 nasoma bure bila malipo karo yoyote. Ngwatanĩro ĩno ya NASA nĩtanyĩtwo gũtheremia kambĩini ciayo mũthenya wa rũciũ. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Maina wa Mwangi.